honge cia kurũĩrĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na ikundi iria irũgamagĩrĩra nyũmba cia mohoro nĩ ikoretwo ikihinyĩrĩria President Ruto atangathe mũrũgamo wake wĩgĩmainie na mĩario ya irumi ya Minista wa WONJORIA KURIA. Mĩario ya President Ruto mũthĩ ĩgĩtaũrwo ĩrĩ ya kũrũgama na ũmwe wa athiriti ake thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. So one journalist saying the president should defend us from KURIA. That's fine. I will do my bit. But I want to ask them, so who is going to defend me from rogue media? Because I go through hell all the time. Ruto ugĩte nĩ arakũrana no nginya KIHOTO na WIYATHI wa nyũmba cia mohoro ũgitĩrwo no na gũkiri ũguo no nginya ikarutwo mahitia rĩrĩa ciate mwerekera. But we must also defend the right of those who hold the media to account or who call out the media when the media goes rogue. We must also defend the right of people like KURIA to speak their mind. The same way we are defending the media to say all the things they want. Ruto ateteire mĩario ya kuria rĩrĩ Minista munene bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi hamwe na munini wa President Rigathi Gachagua meriga kwĩyeherania na mĩario yake. Mĩario ya kuria ĩgĩthiĩ na mbere gũkũmithio nĩ honge itiganĩte. We shall be calling upon the whole country to stand against the attack on the media, and if we are not careful as a Republic of Kenya, this country is going to the dogs. The only institution of government remaining standing is zero. It is only the fourth estate. We do not put checks and balances to this government. It's becoming a dangerous animal. Ihinda-inĩ o rĩu igoti nene nĩ rĩrigĩrĩirie Kuria kũrekereria mĩario ya irumi ĩkĩerekerio kũrĩ nyũmba cia mohoro thutha wa wakiri wa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ Charles Mugane kũhanda cira igoti-inĩ akĩenda Kuria atacukirio makinya kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kũguoyohia na kũnyũrũria nyũmba cia mohoro. Ihoya-inĩ rĩake oho Mugane nĩ orĩtie igoti rĩtangathe mĩario ya Kuria nĩ mũgarũ na watho na ningĩ ndarĩ na wagĩrĩru wa gũkorwo wabici-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ kũringana na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba. Ihoya rĩrĩ ningĩ rĩkĩenda igoti gũthingĩrĩria mũtongoria wa bũrũri na mũnene wa ndundu ya MINISTA matigithie Kuria wĩra na oho Kuria akuithio mũrigo wa gũtangĩkĩra marĩhi mothe cira-inĩ ũyũ. Kuria arekereirie mĩario ya kũguoyohia kambuni ya Nation Media Group kũrũmĩrĩra riboti ĩgĩmainie na thogori ya maguta ma kũruga ĩkiumbũria ngukumio ya ciringi birioni 10 na thutha ũcio kĩrekereria ciugo cia irumi rũrenda-inĩ rwa Twitter. Ihoya rĩrĩ rĩbatiĩ gũkinyĩra Kuria kwa ihinda rĩa thikũ 3 ciũkĩte agĩtanywo gũkorwo arĩcoketie kwa ihinda rĩa thikũ 7. Ngiribotera Kameme TV njĩtagwo Mubi wa Shege.